maundu magakorwo me sawa sawa na mundu arie wega thiko ici by the way akuria wega ndakuria kuria gato kuria wega kuria wega ukaria wega Yes. weria wega no akinya kwa kuria that is it. Yes. Eat well. And even when you get home, eat well. Tondu ariri ugikiari thokatari yona ono thome thino akirikaniro thino akoheretho ithathaturi yuga wega atiriri ati ngicoka ngiona undu ungi muru muno thiini wa thi mundu ngai ahete gia kuria akamuhe indo ciothe akamuhe ngombo cia kana cia rume agacoka akamuhe kindu gitagwo mburi na ng'ombe na ngamira na ngunda no ngai agacoka akamuima hinya wa kuria ucio ni undu ngimuru muno ndonire thiini wa thi ucio na muhunjia waugire oguo ati ngai ni onire kana muhunjia akiona undu ngimuru thiini wa thi mundu hetwo indo ici by the no let me tell you one thing is ogwo rathie ru ugikuraga ri tari tha ici ndunginjira miaka no ina nduri kindu imuhingire gutingiaga we kweombio kaiga kaende ani nini utikiaga okerwo na kuringana na uria twathima twarora tuona kina na kina ri thakame yaku ina cholesterol iguru muno twahinga maguta thakame yaku ina vitamin yanga B-brufen na na uric acid iguru ni twahinga ini ndukariage nyama cianda cia ng'ombe ayurie ngigiro indo ta icio ati na ndukari red meat ndikaigua nakwira atiriri tha iria wina hinya wa kuria ri ria wega no rie wega there is a difference between kuria wega na kuhuna yes ni hari utiganu by the way tari na unyite nyamu ingi nyonaga igikario ni ciana unyite ngunia igiri ukarie icio wega tondu ukiria ngunia igiri coke nywe mayo kome uti kuria wega ciciraga mawitos cietagwa ngandui nyamu ingi koragwo ihana sponge iria go ni ciana cikagio kanu igamba kobo icio uko twitwara udi uguo icio gukiria no kuria irebe okora irebe no kome no mwire waku ri na nginya njokari no ihauke muno tondu niki ucira cikuruta ona ikuruta hari kiria waria exactly na no indo ta njokona riria njoke ngirinda ri ungiuga tari wonu wekira wega kamucuthi ga kiria ka matumbo hau ri ucoke wikire waru na kabici ri no coke uria ngima ri no njoka yaku ndi njoka njugi hau gatagati-ini ndingihutia ngima kana ihutie runyeni iriaga matumbo tondu igua ndimatirega macio ngirigite macio kuria wega na kuria kuhuna ria wega tondu ringi na ringi gwaku ri especially wi muthuri wi gwaku ringi ni ukoraga ringi nakuo kiria gikirugitwo wi na hinya wa kuhota kwigurira kanyamu kega wigurira kanyamu kega no rie kindu gitagwo balanced diet ambiriria gwethana na mihogo wa nginya miaka 40 neto no ndirahea mundu metagwa uria andu metagwa akiome tondu marahurie miaka 40 wa uria miaka 40 ri ambiriria gwethana na mihogo kuria yonekaga na sebe na nyina itu ndari igwa karehe mihogo waku menya moko rugo na ngiri o wira muingi arehe mihogo kana gikwa kana gikwa ati kiria uguo kina ciana riu hindi yo niguo mundu oruraga na thoko ciana guku wa ngigi o uguo by the way ukaiga atiri ndathie Nairobi no ndenda kwamba kugera ngi wa ngigi kana ukagera na guku banana ugathie ukioyaga mbembe cia mitungo wanyita tondu riu haha ndiho riu hinya uragira na nukihura miaka 60 ri ai utakiri kindu gikorwo gitigarite thiini waku gitagwo hinya ona ngionaga nginya waruta nguo ri waruta nguo ukona kuria kwari icoka ni kwaguire ona nyamo rakaria ambirie kugia mikunjo ni kuguu kuria kwari icoka ni kuguu ukarigwera thire ku eba kinya miaka yo ni miaka riu ya kwirora muthuri uyu ni to ni hororete kana ni hori kana ni uhitukite na kou ri riu no ni miaka ria muthuri atagiru mundu wina ringi oko wina gakari gaku kana wina mahinya wanyita ni ukuhota gwethana na indo cietagwo nduma na nduma ni nya muno ngona ka nduma njega na kukwa New Estate it's very hard riu ni mahinda makwambiria kumenya thoko na athuri acio oge by the way ri ni monekaga ti athi matire kuo meho wona mundu akuite nyamu ira itagwo kabici ira itagwo the papo ira papo kabici ya papo no me oneo akuite yo na ni akua mitungo na agacoka akagura tugojeti na agacoka akagura ena gikwa hau akuite yani ena gathoko gake
no tiga kiria tiga thoko gake ka o muthenya but at least ni ga kiumia no anyita he hingo athia shopping ya indo twake twakuria twake tu tondu riu ri atumia atu no matakio indo icio magukurugira minji mande nginya mande ati minji ukara minji na mucere mande nginya mande uria mucere gwaku gathuka mutwe Alele Urea mucere gwaku gathuka mutwe mande nginya mande na mucere ndugatuike ati irio ciaku ni nyama na mucere gwaku yes tutuike irio ciaku ni mucere na nyama gwaku rucini ri rucini we kira ka shopping gaku matikira mo ni guguthondekera asa ci hau cia matingetekera ciure na ithikautio ni mundu yes ithikautio ni mundu tondu riu miake yo riu wi hau ri tondu riu miake yo wi hau miake yo hau niguo mwiri urabatara kurorwo riu wega ukiurore na njira ria yagirire tondu wi kundu kuingi uthukangitie na wina hinya muingi muno umite thiini wa mwiri waku ungi utahotete gucokia na no nginya wiki atia wambiririe kureplenish mwiri waku na njira igwete koguo ri haha hena uhoro wa muthuri wi ho riu ucio ndirari uhoro wake twitaga wa middle class ni ahura miaka 40 na ni aringa miaka 40 ambiririe kumenya thoko no ambiririe kumenya andu acia thoko na maritwa mao ugaikuruka okoro ni thoko ya ngara ugakora andu metagwa ngau a mucai kou wakora mucai ukamwira riu ri ni ndirenda matunda wanyita autukaniria matunda ni assorted ugacoka kameke sure kuria gwaku kuria ukomaga bedroom yaku ri hena gacerofu anona konde tiga cerofu ri no ko hena kabiriji kabiriji gagwikia tunyamu turiko ugaikia tumaembe twaku kou tutukou cia CD ciaku nyamu icio woiguaga omega akairehaga nga omega tondu weciritie ai niki no urangwira ati mwiri waku ndurabatara omega na njigua omega ithondekaga hakiri tondu atiriri uhoro wa kuririkana maundu maria wigite mutwe-ini na maria mariganagira ni maigana makuiga mutwe-ini na omega tuigua ni thoni coka igokeka refresh mind yaku kambiria kuririkana maundu niko igua ndakwira atiri ndugatue irio ciaku akinya miaka 40 ati ni nyama irio riaga na hau uguo kire ha maca wa BJ na mucere na minji gwaku na kabici uririkwo ni kaundu reke guteithie ngwira ndukahota kwiyukiria wathi thibitari ukerwo kire urariaga ukehererio ona thikuria urariaga uheagwo nyamu cietagwo riri supplements supplement ati mwiri waku nduri na vitamin thiini waguo uigua nduri na vitamin ya D ebu nduri nginya yaguo tariwa nduri tondu mathaa maguo tariwa gutikoragwo ni mihangwera we nayo ni mihangwera tondu ko nduri ngari ni we wabici oko nduri wabici we wabici ya mundu ungi ugikatu maundu koguo mathaa maguo tariwa hatiri koguo na vitamin imwe nduri nacio so it's very important by the way kwirora ambiriria kumenya thoko ya ruiro wambie kumenya ya githura itigana nayo aragia na mundu witagwo ria etagwo atia bebe njiro aria na bebe njiro aria na bebe njiro ambiria kumenya thoko ya Wangige ambiria kumenya thoko ya Ngara ukagira nginya matomoko no matomoko no gathi ugathoma itomoko ri kurehagira ki ugathoma inyamu riri ngiritagwo getagwo kiwi fruit ikurehagira ndui apple ikurehagira ki ambiria kuigira tunyamu tu itunda ritigakorwo no gweterera ati riri ikorobia rigoka ri na mucere andu aingi mari a irigo na ni irigo ria rirarugagwo gwake rirerua itarikitie kurio akora rina rwaga tondu ni tiriru wega kana na tiriaguri indo irigo riu ni irigo mutumia agurite no tondu ritinathira ri agwikirira gathani ni hau uguo rirakorwo rierua yaguo ruma gaka ithe wa Jose karigo we karigo tikoru muira irio ihite nyua na gacina unyua na gacina uthubi na gacai menya kuria coro mugagatu wa uyu tukanagio wa mundu gwitwo Njeri wa Uji menya kuria tukanagirio no menya kiria ningi nake agitukanagia na ni ndui na ndu cikagirwo thiini ekiraga kina ki ukorwo wi hau okorwo ti uguo ndumwira kwenderia mutu ucio agutukaniria mutu ucio akwenderia ubwe ugathio no kurugirwo ndungiaga kurugirwo wi hau kwa kurugirwo niki no riu ri no na nukiringana nawe miaka yo na hau kabere urekaga atia thina ina miaka yo uragi wikaga atiri thina ukoragwo wiriri ni ati mathaa maria maingi ri ona nduri ya kiroko ona mukinye ndungihota gwikira kanua ni undu uri oraire wiki ni undu uri oraire mukinye guo mwenye ni bara
mutumia igwa oge akakupa Mugeria kweto wekinya magego. Ukinya magego. Ni wega kwirora by the way. Is very much important. Wezake abia kumenya thoko na to kumenya thoko abia kumenya andu aria ungiaria nao. Nigetha mundu akurehera giki. Hakiri thoko ingi haria ngiria itagwo Parklands kana City Market. City Market. Yes. Menyana na andu kuu. Wona we wathi warugamia kamotoka ya gaku au ri. Ona makurehagira ngari. Makurehera ngari to ni hurire thimu tene. Yes. Indo icio ciothe wona wathie nacio ri. Ndugacige kuria muigaga indo ici ingi. Aca. Tondu wambagiria kuona meidi yaku ikiagira ukariga kwiragirio niki. Iraria broccoli. Iraria broccoli. Asiaku. Iraria. Mwambia kaini abo yale musere na karangi mawe sawa. Sawa. No ri uririga gwatiriri. Special diet gaku ni kware thondeka nako. Muiritu wa wira wambiriria gwikira maguta kuri atarariri. Warora ugo kambia kuona na ndaragia na higo. Kumbe arathambia thakame na matunda maku. Menda kuhithwo. Yes. Kama tora bedroom no kama iga ku. Eni. Akona ka fridge kanini. Ukamaiga ku ukaruta go rimwe. Yes. Ona wainuka ukaria meri. Gwiceka na gakwo gakorwo nducinite wakaiga hau. Ni na gakwa. Yes. Akoragwo wi mundu ureceka. Rocine gukira. Aba ukaringa na chai. Akamurio thiete biacara ciaku cia o muthenya. Na no gakwa kanini no kunya ikombe kigima gia cai na gakwa kanini. Ndui gakwa na mututu take. Rego goita Ona mututu. Wale ukamerio uta cai utogite. Ogera kumenya ihene hatari ri. Tani uri hejinde nigekwa. Ndagedia mai. Aca. Ndiyo kula maruta mata. Ihe icio ndiyo kula iruta mata.